of the late Prime Minister. Ũritũ wa igũtha rĩrĩa bũrũri ũratongirio nĩ gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister wa bũrũri ũyũ Raila Odinga nĩ ũthiĩte na mbere kũiguĩka na kuoneka matũũra-inĩ matiganĩte. Kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa nĩkuo kũrarĩ mũciĩ kwa Raila ũmũthĩ mũingĩ ũkĩng'athia kwĩyumĩria hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa njamba cia bũrũri. Ona gũtuĩka gĩkuũ kĩa Raila nĩkĩo kĩonekete gũcũngĩrĩria kwaga kwĩyumĩria kwa mũingĩ mambura-inĩ maya ma ũmũthĩ. County Commissioner wa Siaya Norbert Komora nĩarutĩire mũkana aruti wĩra a thirikari kaunti-inĩ ĩyo arĩa matanekinyia igongona rĩrĩ, akĩmenda matarĩrie gĩtũmi gĩa kũrĩng'athĩria kana marũgamio wĩra. Kaunti-inĩ ya Kajiado mũtaratara wa ũrĩa mambura maya megũbatiĩ gũtabanio nĩ ũcenjirio nĩguo kũhe mweke mũingĩ na atongoria kũririkana Raila na wĩrutĩri wake harĩ kũhũranĩra Akenya. Gavana Joseph Ole Lenku na County Commissioner matongoria mũingĩ taũni-inĩ ya Kitengela gũtũgĩria Odinga ta njamba ya bũrũri. Tumekuwa wafuasi wake wa sugu na hata wale labda ambaye hawakujionyesha hadharani wamekuwa wakimpenda kwa msukumo wake wa taifa kuwa wa haki na ukweli, kupigania haki ya wanyonge na mtetezi wa mtu wa kawaida. Wengi wetu tulimpenda hata saa zingine bila kuonyesha. Kaunti-inĩ ya Nyandarua Gavana Kĩarie Badilisha na County Commissioner Abdulrazak Jaldesa nĩmatongoririe mambura maya kĩharo-inĩ gĩa Gathudi ya Olkarau kũrĩa magwetire Nyandarua ta mũciĩ wa njamba cia wĩyathi wa bũrũri ta Dedan Kimathi, ũndũ ũmwe na cia mathako ta Samuel Kamau Wanjiru na Catherine Ndereba. We cannot forget the performing artists whose talents have amplified our culture, arts, and used songs, dance, spoken word to shape our nation in profound ways. We celebrate Samuel Muchoki, popularly known as Amido, Joseph Gatutura, N.D. Githuka. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mambura maya matabanĩirio thukuru-inĩ wa Rũriĩ Mweka. County Commissioner Hussein Alaso akĩrutĩra mũkana atwarithia ngari cia ũkuui wa mĩraa akiuga makoretwo magĩcũngĩrĩria kuongerereka kwa mĩtino ya barabara na nĩmaregete kũnyihia thibindi ya ngari cia wagĩkinyĩrĩria nĩmekũng'ethanĩrwo nao kĩwatho. Tutaweka msako kali sana ya polisi katika hii barabara kuhakikisha ya kwamba hao madereva tutawashika na kuwapeleka kotini. Maanake tumepoteza watu wengi sana kwa hii barabara kwa sababu ya recklessness ya hao waendeshaji wa gari ya mraa. Na haswa wakati huu ambao tunaelekea tena msimu wa Krismasi, najua pengine wataendesha gari in a reckless manner. Lakini tuko hapa na County Police Commander, tuta deploy police officers at various points along this road kutoka Makutano mpaka PI. Tuhakikisha kwamba there will be a spot check in every stage. Kaunti-inĩ ya Mombatha County Commissioner Mohamed Nur atũgĩrĩirie makinya marĩa maabithaa ũrangĩri mahotete gũtacũkia harĩ kũgacĩrithia ũrangĩri gĩtarũ-inĩ gĩa Gĩcũa-inĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtongoragia mambura maya gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Jomvu. Mambo ya criminal gangs, mambo ile vijana kusumbua watu, tumepigana na hao usiku na mchana na tutaendelea kupigana na hao mpaka tuhakikishe kwamba kuna usalama wa kutosha na mtu na Mombasa tuweze kufanya ile tunaita 24 hour economy, ile ukitaka kutembea wakati wowote usiku na mchana unatembea. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.